Rahoya Ngai network itikire. Katugone. Nipe hiyo simu nyingine. Yosho. Kama ke. Tutiarenga ya mbere. Mothe githeti muthenya wa Christmas. Mothe na muthenya waku. Mwina wetirwo Mathu Pius. Oh, ino wa mwetha ire ritwa ria githungu iritu atia nawe cucu. Ona we umaga mwaki. Tutha. Nita hari wisa. Bande. No nginya ukorwo we. Nakwira murumu ni muri uratuma we nduraigwa jari uria njaragia. Riu ri. Yes. Nguonie riu. Ndia kura ndingitureregete. Ndingitureregete ni etikira. Merry Christmas. Yes. Nitwamugeithia muriega. Umuthi guoko-ini gwakwa kwa motho. Ndina Pius Mathu. Guoko-ini gwakwa kurio ndina muiritu uikaine muno bururi-ini witu. Etaga cucu wa Gikandu na andu aingi mamwitaga cucu wa Ruto. No riu maundu macio ma cucu wa Ruto timo mandehe umuthi. Umuthi ndoka kumuwicira Merry Christmas mutumia uyu na njoke ni akoretwo mbere ya Ngai akihurira thimu nyingi muno na cucu niwe go confirm uhoro ucio. Tondu na hwai no ndironaga thimu yaku ndi hare ihura kuria kwa Martin wa Janet. Na riu ndirarigagwo ningi guteithia atia haria turikiire igongona ndathi ndahuruka handu ndona ni wega ndikahinge matu makwa ugitana acio morauga njaririe cucu githungu uhoro ucio ti umuthi uhoro ucio mwaragia githungu na mwana kare witagwo atia Ngugi wa Karanja we niwe mwaragia na cucu githungu koguo andu aria mendete cucu akiaria githungu meterere muthenya wa Ngugi kana nawe no uke tukiaria hindi ingi no umuthi githungu umuthi ni gwakieha ni ndiguthinio ni maundu maria marathenia na njoke thinie ni kwariria cucu githungu arafu ni ndingiconora mbere ya andu riu ri gitumi kiria gituma njuke guku miaraho ya umuthi ndagika citari nyingi ndoka guku ni tondu mutumia uyu nginya ndikuria Kilifi ni arakoretwo akihurira thimu muno na ndona ni wega tondu macigirira ma gwitu no maya gwitu ni haha rugongo mathioya ndukire muci iciarito haria iego ndona ni wega ngerere haha menye niki kiratuma mutumia uyu ahurire thimu tondu ndu wa mbere ni njui ni akuongerera tondu ndu wa mbere ni njui mwathani witu ni amuririkanite nyumba iria mheshimiwa deputy president augire ni akumwakira ni weria hugura andu mamione na tio ndoka kwaria uhoro wayo tondu kuria yumire ndiui nima ndigiaria kindu itoyi uhoro wakio aya iyo niyo nyumba wa nyumba ni tukaria ni ukario ni Ngugi tukihingura mukihingura onawe ho Ngai ateithia nyoneke ni ngoka no kiria giatuma njuke ndoka guku tondu cucu apart from gukorwo oikaine oguo ni akoretwo akindirira muno ni tondu wa mwanake uyu wake mwanake uria warwarire na kuma hindi ria arwarire cucu akaga mbeca nini muno cia kumutwara thibitari na ndathikiriria cucu ahana celebs a Kenya cucu witu ni tariu ni karangu wa murai ngira andu ni ndiraga 10,000 ti andu ingi manginjitikia tondu andu aingi moi batie gukorwo nacio ona we ni gukorwo gitwo cucu wa Ruto mona ata ndagire mbeca na ndire kindu ona tariu thigo kwino irari o migate chapati ndo ni urona ta ndirari cucu uyu umuthe no nginya uri kamutu karia ndareheirwo ni Ngugi angari twakarugirio muthenya ucio akarehe tondu twakirio ahutu ni ukuria ungiona ndi guku ri ni nguria thiguku na ndigo gikuhe nima no riu na gitio kinene ni ngwenda tumenye rugano rwa Pius Mathu riu ni ruo rwatuma njuke guku turumenya na ndagika nini mucoke na ni ndimwitikirie muthie thiguku kwanyu na aria makiri thiguku mugithie na mbere na kuria na ni ngithie ngakirore andu aitu cucu tambo geithia no geithia andu haria riu no kimere witagwo atia ni haritwa
mbere ya kugeithania njitagwo Margaret Njambi wa Mwangi mutigaire tondu ndekire mutumia wa Ndigwa o ni ahurukire kaburi iria haria no ona ndi wa Ndigwa uguo no njigua njiganire tondu ndina hinya wa Ngai na Ngai angikuhe hinya gutiri undu uremaga Ngai riu andu othe ni ndamugeithia ona aria me diaspora ona aria meku ona andu aria me Kenya yothe handu ya ruma nie ni ndamugeithia na ndamuwicira Merry Christmas and a Happy New Year 2022. Wonderful. Nikio ndi haha ni ndamugeithia na twina karangu haha ni agukimuhe thina wakwa wothe na ni mukuigua riu thina waku we niwe ukumahe tukitoba tugeithio ni Pius Moiro Pius Mathu geithia andu haria andu othe muratuthikiriria twi haha mucii ndamugeithia inyuothe amaretwa njitagwo Pius Mathu wina miaka igana Pius na miaka 35 wina miaka 35 na 35 wina family family mathire athire ri Yesu to benyane na Mathu athire ri na miaka 2 mithiri ni akuhuragira ni ahuraga mwaka wa mbere wa keri ndahuraga asa ake move on Yesu da ndo ire ndo aikire no wakeniariuka Mathu athire na kihika athige kwera athi kuici maumaga mwaki matihekaga horo thina waku ni uriku Pius thina wakwa wanyanjiriirie guturwo ni haha uguo agitura ni ndathiaga thibitari Murang'a ndathie thibitari Murang'a ngandikirwo ndawa kanyua ndarikia gucinywa ningio ndaikaikara ringi agacokerera ningi murimu ucio ningi ugiuka wikurukite ugiuka haha riu nduragiro haha uguo ndathie Murang'a ngihurwo mbica ya mbere ya x-ray ikiaga ongerera volume kana tamuku akuiriria nini ndathie Murang'a thibitari cokera ringi murimu wakwa wanyanjiriirie haha uguo batu witagwo Pius Mathu au niho tukwambiriria mwanake wa mutumia uyu gwitwo cucu we wa kaigana ndi wa gatano riu ndie ndanjiriria guturwo ni haha niguo ndathire thibitari Murang'a ndathie thibitari Murang'a hindi yo niri ni kindu ta mwaka umwe na nuthu uguo muthiri hindi yo mutumia ekuo ndo aturagwo hindi yo ndiari na thina ucio na ndwerirwo ni ulcers ni ndahetwo ndawa nginya cia ulcers makauga no kureciria ni tondu wa mutumia guthie matianjuritie kana ona matioi asa ndagitari ndakuririe niki kiraguthinia no ndawa ndandikagiro riu ndagura ndawa ndoka ndanyua akahorera ningi ndaikaikara agacokerera ringi murimu ucio ugiuka wikurukite nginya haha riu haha niho ndathie thibitari ngiro no nginya hurwo mbica ngihurwo x-ray kiria mbica ya x-ray ya ndahurwo x-ray ya nda ikiaga kuonania murimu wega ngitumwo scan ndathie ngihurwo scan mbica ya mbere ndatwara kwi ndagitari ngirwo no nginya hurwo ingi ngithie ngihurwo mbica ingi ya keri riu yauma niguo ndagitari munene Murang'a anjirire no nginya thi Kenyatta gitumo Kenyatta ngithie Kenyatta tukiandikirwo na ngiheo kiriniki ya gucoka kuo ukiaga ki riu ni mbeca cihatireirie cia gucoka ku kiriniki nduru wacoka thibitari na niwe werirwo kinyamu ino irakura haha ni kurutwo nderirwo he kindu kirakura haha nda ati ni kirenda kurutwo ukirwo mbeca cigana ndagitari augire ni ekutia 200,000 200,000 ugacoco na ni arakuririkania ugakorwo ni uriganirwo na nduri weciria cucu kuma mwero 200,000 ri ndweciririe uria tuguciona mbeca icio riu nie ri itari hinya nyuaga mundu na no kio ndirageria gucaririria ingiona mbeca ici atia ingiteithika atia nigetha mwana uyu atuike wa guthondekwo ata ndui
kurigereria ni kwega we kuhonia riu ri angia kuhikanwo nake githe ndukiwe ndagitari kuku Murang'a geretie kumura no yuke ikure tari cancer no ningihoyaga Ngai Mwathani mandikana korwo ni cancer ndingikorwo i cancer tiga kumaka tondu riu angigethia thimu ri ndagitari uria wa ukumuthinjania ri ni kumenya ni murimu uri ku wi handu hari na riu akimenya ri tutigugithio na mbere gugithondekwo riu ciringi 200 nicio citumite mwanake wakorwo ataguthii thibitari tondu ndikire na ndio ingiruta ku na ona moigwa ni ndathiete kwa ruto ri ruto na muthenya uria twari nake kuma muthenya ucio tutianona na ringi nyino nyumba nyonaga yatemanirio haha na no ngietagirira ni agoka kumihingura tutikwaria ciake tutikwaria cia nyumba na hanini tondu ndiendaga kwaria horo wa project itari thiini wayo tondu ndahota gukioneka ta njukire guki hijack project ciene wewe na bata na murimu uria na nikio muthe ndakwira ona nyumba iria ithaka atia na ndimucokerie ngatho muno ucio wakire mheshimiwa deputy president Ngai amurathime but for me today ndikwenda kwaria horo wa nyumba iria tondu ni ngwenda muno kiria gitumite cucu akorwo akihurira thimu na mutumia uyu ni ahurire thimu nyingi muno andu a Ngai muno na niwe go confirm ona ta umuthi no ngugeragia na niwe go confirm ati mutumia uyu ni akoretwo akihurira thimu muno na ngoro yakwe korwo ni hinya tondu hindi ria ndiraigua mundu akihurira thimu na ndacoka ndaririkana ati ni ciringi 200 tu ciragiria mwanake wathii thibitari nicio ngona ngoro-ini yakwa korwo Ngai ateithie cioneke ngiri icio 200 mundu gwitwo Mathu athii thibitari acoke muoyo wake uria waikaraga tene riu ona mutumia ucio worire angeigua we sawa ona no atige kuua hikiria acoke amucokerere mwari na twana hamwe tu ndari muciari wari muciare ugitwarwo kungi ndatwarirwo kungi ureragirwo kungi nderagirwo kungi ndakwira aya atumia awapangwingwi aya thiku ici ni ahiu awapangwi ni moto wa kuotea mbali riu ri kawagi beka wakarangu udekagwo hindi yake na hindi yake ya gikeno ati wauga ni moto wa kuotea mbali aya maumaga mwaki nowadays tuthandi riu cucu ri 200 nuri weciria uria 200 cingioneka mwanake waku athondekwo riu nie ri kuringana na uria njikarite ri no ngeririe kuhurira mundu ta wa Karangu thimu mundu wa wendi mwega mundu ngihutio ni tha cia Ngai ahote kunyonia njira uria tungihota kuona mbeca icio tondu nie hakwa ri ikiri na hinya makiria rungu wa ngora ha mundu gwitwo Karani wa Mucaba net volume iyo ni njiganu riu ngoro nduraigua ati onawe riu ri cucu Christmas iria tungimuhe ni kumuthondekithiria mwanake uyu wake mwanake uria wauga ena thina wake itacokera haria na njira iria thina wakwa kuma haha uguo ngithie thibitari Murang'a ona ndathi thibitari Murang'a ngathi ngandikirwo ndawa ona ciathira ndaikaikara ninge ngaigua ni hacokerera ringi ngacoka kuo ringi cucu tamborehe namba yaku nyambe ndimikire haha namba yakwa ni 0718 257 095 haya 0718 257 095 na marĩtwa mokaga ũũ cucu Margaret Jambi Mwangi Margaret Jambi Mwangi niĩ nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ Christmas na nĩ njũĩ na mũrarigwo kaikarangwa hũgũyaga handũ athiĩ thigũkũ kwao arokire gũtwĩra gũkũ tuteithie mundu athie thibitari no ni kwenda gukwira gitumi kire gatuma jigue ni wega njike uguo ni ndire handu ciana ciakwa itire handu family itu itire handu no mwanake uyu atumaga cucu atindi akihurira thimu o muthenya na korwe no gima mwega wa mwiri muturire wake ni ungirathie na mbere wega koguo no tumuteithie no tumuteithie na nigetha ngiri cio 200 cioneke mwanake uyu ugwitwo Pius athie thibitari macio nimo meririria ma ngoro yakwa
Wow. Na namba address ya tada mipini. Namba ya susu. Kenyone. 0718. 0718. 257. 095. By the way, na mheshimiwa Adede Nyoro no mumwite. Ucio ni wa ni mheshimiwa wa itura riri. Na nijiteketie Ngai ati Christmas ire njega tungihe mutumia uyu ni kumuhe ngiricio 200 mwanake wake atwarwo thibitari. Na no gukorwo haha turabatarwo andu 200. Only 200. Na ungirora haha twina 1.1. Aya ni andu 1,100 aria mari nja gwaku aria marakuona riu aria maranyona riu ndiwe kana ni ukuhota kuhe cai aya ni ndwakoragia kia kamwaki haria ndakorogia kia kamwaki haria ndaigua ni uguka ndamenya riu no ngikurugira gacugi na niku kore yakwereriria atiriri korwo Ngai akuhuteria andu 200 neri makuhe ngiri cucu ni guku ndigacoka hindi ingi madungi gacoka ni tondu wa murimu gacoka tuke twire Ngai ni wega tukamwira ni tugicokia ngatho ni urenda mbeca thibitari we ni nyende muno ngiona mundu wa kundeithia thibitari no ngoro ngikena muno na no njokie ngatho muno ukiariria andu aya na wongerere volume nie hakwa uguo ndi ingiona mundu ungindeithiriria uria nguthie thondekwo njoke uria ndirari nginya hote kwirutira kibarua no njigue ngenete muno na no njokie ngatho muno kwi mundu wa wendi mwega uria ungihota kundeithiriria andu ni mokire rugo guteithia andu maiyuire guku magiguteithia na ndirabatarwo andu 200 mangiguithika ati no mahe mundu 1,000 tu maigue kana 500 kana meri maigue ati mutumia uyu ni akuhota gutwara mwana wake thibitari. Poleni sana ni kumuthenagia niguo thenagio. And I'm telling you, ingikunengera thimu ire yakwa nirio ngimenya ati karangu ni gathenagio. No mundu uria utoi rimwe ni njuragwo ni toro mundu ugutuonaga hwaĩ kuria kwa Martin wa Janet no ecirie thaa ici batie gukorwo hurukite but riria ndirahurirwo thimu undu uma ni ati ndwarikia thaa 10 kiroko gugikia haria nyingirire huruke hanini rucini ngiukira ndakora missed call ciaku ndaiguithika aca nikikira no mutumia wa hurire u ni hwaĩ tondu ni hwaĩ ni arairia gitahika muno narigwo riu ri kai mwathani mutangiruta wira waku thimu yaku uma nayo ina kai hatari mundu utumite kindu tondu itararia andu ni mambitie gutuma he mundu auga ni atuma 500 reke tuone ani rahuthira touch screen huthagire ni undu ni ndakigurithwo ri nawe umaga mwaki ono ngienda tu chat nawe no tuguchat wonderful tu chat nawe ngakwira how are you na nigakwira hi babe karango watu manda kike kuhota no nginya gutikoragwo pressure utire kwa Ngai gutire ni malaysia uka ndaigwa ya gamba ni ciukite guka mbeca ni ndenda tumuhe ndagiko nini haha tuhe cucu 200 ithuĩ tuthie mo yaku ni hangire ni mbeca ratumirwo ibatie kuhangi biu hangi tigitige kuhangi tukimione tiga gomaka ino ni thimu ya cucu wa Gikandu ni ndenda tumuhe thiguku na ti thiguku ya kuria yaku hari mundu rawikirie kindu ira Ngai aro murathima thiguku ria tungimuhe njega umuthi ti mutu wa chapo ni ngumugurira nduka-ini ici haha umuthi ni nani kuinuka ndi muhunu umuthi ukuinuka wi muhunu no ni ngoro yakwa no indiririe muno kurwo kwagia na andu magukunyitirira utware mwana waku thibitari ne operation ire ndangiri 200 ti mbeca nyingi no ngiri icio 200 ni nyingi muno hindi ria mundu agweterwo agakorwo ndari nacio na nimo kigwa cucu mona na mbeo yake we wa mioya chatagi nake mugeithagie akandeithia akanjuria mwana uria hana wow ndiramenya niki kiratuma yage gupini cokera na mbeo yaku cucu indi ingi 07 18 257 07 18 257 095
257-095. Adu nä maratåma tu 0718-257-095. Na marĩtwa mokaga Margaret Jabi Mwangi. Margaret Jambi Mwangi. Poleni sana nĩ kũmũgia mũthenya wa Christmas. Tikwenda gwakwa. Tikwenda gwakwa. No ta rĩu Dorcas wa Mbogo magana macio merĩ watũma, Ngai arokũrathimĩra mo. Mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Mũciri magana maku 5 nĩ makinya. Rose Ngoge magana 5 nĩ makinya. Henry Mwea ciringi 1000 nĩ yakinya. Mũndũ ũgwĩtwo Julian Nathan ciringi 100 nĩ rĩakinya. Mũndũ wĩtagwo Charles Maina ciringi 500. God bless you. Solomon Gitao ciringi 500. God bless you. Wa Goi Muteru ciringi 500. Christine Jerry ciringi 200. Mika Kamau 200. Ngai arokũrathima mũno. Esther Mburu ciringi Giringi ma Ngai witũ arokũrathima muno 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 muno. Na mũndũ gwĩtwo ũyũ nake etagwo atĩa rĩu Ngai. Samuel Karanja 200. Pauline Mwaura ciringi 1000. Ngai arokũrathima. Penina Muthoni ciringi 500. Mũndũ wĩtagwo Zakayo Gacini ciringi 100. Mũndũ wĩtagwo Mary Kimani 500. Merry Christmas. Mũndũ gwĩtwo Caroline Muirure 500. God bless you. Irene Mwangi ciringi 1000. Ngai akũrathime. Mũndũ wĩtagwo Joyfrey Mushafa ciringi 500. God bless you so much. Loxana ciringi 50. Ngai arokũrathima muno muno. Samuel Karano ciringi 200. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Charles Wanjiro ciringi 500. Ngai witũ arokũrathima muno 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 muno. Okĩrĩa mũndũ ena kĩo nĩkĩo tũrahe cũcũ ũmũthĩ nĩgetha ahote gũtwara mwana wake thibitarĩ. Na namba yake ya thimũ ndiramenya nĩkĩ thimũ yakwa ĩtaramĩnyonia na nĩndĩmĩpinĩte nĩ 0718-257-095. Cũcũ mwana nĩ agũthiĩ thibitarĩ. Nĩ agũthondekwo Ngai akĩrĩ hinya. Nĩ mamũciari arĩtha na mwana. Rĩu ngwaga thanjĩke atĩa? Ngwaga thanjĩke atĩa? Na ndũngĩmũtiga ta mũtumia. Ndingĩmũtiga na nĩ ũraigua andũ manjĩtaga cũcũ cerebu. No tondũ ndĩkĩrĩ cerebu rĩ, nĩ mandikĩregaga tondũ ingĩũĩkaine mũno. No nĩ waigua kũmenyeka ti gũtuĩka atĩ nĩ wagĩa indo. Tondũ rĩu korwo ngĩrĩ cerebu rĩ, ndĩkĩrĩ cerebu ndikũrega. No mbeca rĩ, ndĩkĩrĩ nacio. Rĩu njĩraga tũrĩ kĩndũ nĩ big name. Nĩ big name. No money. No Ruto nĩ ndakĩmũgeithirie na moko. Na mbeca iria akĩheire nĩ wakĩona nĩ kanyũmba. Ona kanyũmba gaka ũrĩa gegathaka. No ti mbeca neire ngĩciona na moko. Aca. Nĩ mũndũ wa. No ona mwaki wa nyũmba niĩ ndiĩ kĩndũ ingĩkwĩra ndahutagia atĩ ndĩrarĩha mũndũ. Ĩno nyũmba ndonaga gĩaku. Na kuma yakĩrĩka rĩ. Na we ti mbeca wabataraga nĩ nyũmba wendaga. Ndietagĩrĩra rĩu mũico wa nyũmba ĩyo. Tondũ ndingĩkĩingĩra matanjĩrĩte ingĩra. Wow. 0718 257 095. Okay, ũngĩkorwo wĩna kĩo. Poleni sana mĩmero yakwa nĩ yũrĩte hanini. 0718 Ucio thiĩ ũkĩmĩcokagĩra oro ũguo. 0718 257 095. Wow. Ona korwo nĩ igana rĩmwe korwo nĩ 200. Ndagĩka iria nini tũgũkorwo haha Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũno. O kĩrĩa mũkũiguithĩka ngoro-inĩ yaku atĩ nĩ ũkũhe cũcũ atware mwana wake thibitarĩ. Ngai witũ arokũrathima. Nĩ hage mũndũ gũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra namba ĩyo 0718 257 095. Ngai witũ aromũrathima mũno. Niĩ ndirĩ na thĩna na niĩ kĩrĩa ngoro yakwa ĩrirĩirie mũno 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 mũno. No korwo tu mwanake ũgwĩtwo Pius atwarwo thibitarĩ na ngiri icio 200 cirendekana cia gwĩkwo operation ĩyo arekwo. Maratathi nĩ ndona cũcũ no wanyonia harĩa. Mothe ma thibitarĩ. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ yakwa ĩngĩkena mũno. No hĩndĩ ĩrĩa tũngĩiguithĩka atĩ mwanake ũgwĩtwo Pius wa cũcũ nĩ atwarwo thibitarĩ na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. 0718 257 095. Ngiri 200 ti nyingĩ andũ a Ngai. Tũngĩnyitana moko tũheane o kĩrĩa mũndũ enakĩo. Ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ tũgũcokeria mwanake ũgwĩtwo Pius gĩkeno gĩake kĩa mũtũrĩre. Mũrimũ nĩ mũru. Wenjaga nĩ angoka ruga. Ona hau ũrarĩra Christmas. Ti kwenda gwakwa gũka kũmwĩtia mbeca mũthenya wa mweri 25. Hapana.
Ani wega ndimwire ma. Ona ni rimwe njiguaga ta nginogire. No ndacoka ndaririkana uria muhurire. Ngona ndiri undu ngingika. Murathima muno. Network nĩ ĩrora. Na huko ndio urite. Merudi. Mutikamake network guko ni ratuthinia. No ni twitikitie ati no ikwagira. 07 18 257 095. Wow. Poleni sana, network ni ratugia hanini. No ni ndiretikia ati ni kwagira. Haya, hebu chukua inua juu kidogo. (0718 257 095). Okiria ugikorwo wina kio ndiramenya video ti njega, network guku ni ratuthinia, and I'm very sorry for that. Poleni sana. No network ndigakuhingiririe gwika wega. Ika wega na withiire weterere kirathimo. Poleni sana, network ni ratugia. Aya, riu arugama hau ndugacenjie mwana witu. Hau ni hegega riu. Cucu rucokere namba yaku. Namba yakwa ni 0718 257 095. Margaret Jabi Mwangi. 0718. Kamera makuhe mbeca. Ndiramuhoya na andu a wendi mwega inyuothe hote gutwara mwana uyu thibitari na ngigathondekwo acokie mwiri wake uria arakoragwo, no ngamwira ni wega tondu ungimurora no wone mundu uramui arakoragwo na kimwiri gitinduka mundu gakurukuhi, no riu ni athiete athirite hinya biu, ni ta mwiri ni ta murimu uramurira thiini itaramenya niki kirakimuria kuu thiini, no ni tukuhoya Ngai no urithondekwo no tuike wa kuhona, na ngigathondekwo hone no o haha no ngacokia ngatho na ningera Ngai ni wega. Koguo mundu wothe wa wendi mwega anjiguire tha na nyonekanire, ni tondu korwo ti murimu ndingitinda ngitio teithio, tondu kuria na kunywa gutingituma ngitio teithio, ni tondu kuu mundu ni ahotaga kuhanga ugathie kibarua handu ukona gia kuria, no riu haha riu 200 ni ndirarigwo ni hakwa ri ngiciruta ku. Koguo nikio ndirera mundu wothe wa wendi mwega atuike wa kunjiguira tha na wa kunyonekanira, nigetha mwana uyu atuike wa guthondekwo na atuike wa guikara uria kwagirire, na gucokia thayu wake wa mwiri. Niguo namba ya cucu ni 0718 257 095. Na tondu tuli aneme rimwe ni tukaga tugekira na begi itario mundu uri gwikira na begi itario haha mawitikire ni guko buroko oru hatire fatarira turetha mbeca cia thibitari nawe ugoko ugekira namba ona ndire na 18 handu ona ndukiri thoni ndureko ndutiega rimwe kuri andu matakoragwo mariega no mbeca githito iragitumwo na wora mwanirira king'ang'a-ini nduramuhitha ndahithagwo ni tondu riu ri hatire bata ni kupinia kapini uria gutari. Thank you so much mundu gwitwo Salem Capital Limited, ona murauga ni mwatuma ciringi 1,500. Ngai witu ro murathima ni murutaga wira mwega muno wa gukomborithia tents na indo cia event. May God bless you so much. Salem Capital Limited. Wow. Yeah. 07 18 257 095. Wow. 0718 257 095. Na Margaret Mwangi iyo wekira utharie mundu gwitwo he mundu wekira namba iria itario na niwe ndirageria gwetha nigetha ndimweherie. Poleni sana, ndirageria kumenya ndiramenya niki thimu yakwa ati tacokera namba hindi ingi 0718 257 095. Wow, nindamuona ndamieheria ndari na thina. Ngai witu aro murathima muno na mwike wega. Ndirona mutumite piu cucu thimu yaku yerekeire 50,000. Icio ti Ngai? Ucio niwe Ngai. Yeah.
nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na andũ nĩndĩramenya no megũthiĩ na mbere na gũtuma. Na no maratũma Ngai witũ aro mũrathima mũno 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 mũno. Na meke wega mũno mũno. 0718 257 095. Ya, okiria mundu ena kĩo niĩ ndirĩ na thĩna. Ngai nĩ aneke wega. Thengiũ mũno Veronica Waithĩra rauga nĩ watũma kũrĩ 0718 257 095. Ya, mũndũ ũkũgeria gwĩkĩra namba ĩngĩ haha ndũkoneka gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. Koneka hĩndĩ ĩngĩ nĩ gũkũ broko tu na gĩtĩo kĩnene na ti kwenda gwakwa nĩgetha rũciũ ndũkaneke ũguo kanacokere. Tondũ ici nĩ mbeca thibitarĩ tũretha na tiga nĩ thibitarĩ onani ingĩrĩ gwitũ. Baitha mũtigecirie ndiri andũ aitũ. Ungĩrĩ kwanyu mokĩre agathĩ gũkũ. Nĩ ndĩ arata na andũ a nyũmba itũ na no manjetereire. Na mũtumia waku. Ya, mũrata wakwa wĩtagwo Jamadu Holdings akoragwo kũrĩa USA. USA nĩ kũ? United States of America. Yes. Wow. No waje kũ? No andũ nyonaga makĩngeithia meko. Nĩ kũrĩ mangeithagia ũmwe wĩtagwo Ani Rũgũrũ Mũgo. Ani Rũgũrũ Mũgo. Mbogeithie marata aku a diaspora. Nĩ ngũgeithia andũ akwa kina Pauline wa London. Ani Rũgũrũ Mũgo. Wanjera from America. Na angĩ aingĩ. Angĩ metaga Mwangi. Muce Germany. Othe nĩ ndamageithia. Andũ othe arĩa mũ diaspora mũrona cũcũ wa Gĩkandu nĩ ndamũgeithia inyuothe. Na nĩ mbeca cia thibitarĩ ndĩrenda rĩu. Haha rĩu ti ũrĩa mũnjĩraga kana ndĩ mũhutu rĩu nĩ kũrwaria mwana na nĩwe ndĩrenda akorwo agĩthiĩ thibitarĩ. Mwana waku nĩ agũthiĩ thibitarĩ? Nĩ agũthiĩ. Na 200 nĩ ikuoneka? Nĩ ũndũ wa Ngai. Nĩ ũndũ wa Ngai. Tondũ rĩu korwo ekwendaga 50,000 nĩ nyoneku ciĩ thimũ-inĩ yaku. Ciĩ thimũ-inĩ yakwa. Ĩni. Koguo rĩu ona ici citigarĩte 150 nĩ cigwĩka atĩa? Nĩ ikuoneka nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai nĩ agũcirehe. Ndũkĩmahe namba yaku hĩndĩ ĩngĩ cũci? Namba yakwa nĩ 0718 257 095. 0718 257 095. Wow, wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Ann Mũitongi. Ann Mũitongi. Ageithia cũcũ wa Gĩkandu. Ageithia cũcũ wa Gĩkandu. Na onake nĩ atũma kũrĩ 0718 257 095. Nĩatũma kanyamu. Nĩatũma? Nĩ maratũma? Ya, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Margaret Mũrĩgi nĩ atũma. Esther Ndũng'ũ nĩ atũma. Naftali Mũrage nĩ atũma. Mary Mwaniki nĩ atũma. Buogo Dennis nĩ atũma. Monica Mwangi ũcio USA matiendaga kũgwetũkĩria matũma. Nĩ atũma. Nĩ ndĩmagwetaga niĩ ndĩ thĩinĩ wa roho. Ndĩmagwetaga. Tondũ no ndingĩtira ngĩkwĩra atĩrĩrĩ Eunice Mwangi-rĩ ndigũkwĩra atũma 2,500 no nĩ tama. Monica Mwangi atũma 1,500. Tabitha Mwangi onake nĩ atũma 100. Ngai witũ aro mũrathima mũno. Ũyũ nĩ wendo mũnene mũno mũronania na nĩ nyendete andũ aya Ngai tondũ ndikũmerĩte nĩ ndĩroka. Oro facade nĩ manyona live. Makuona na thigũkũ. Na thigũkũ. Atĩ na werutĩra wauga kaba kũrĩa na kũnyua kũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa na kũnyua kwambe gũikare. Tiga gũti niĩ ndingĩmaka nĩ kũrĩa. Wambe ũkĩ ũteithie. Niĩ ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩma. Na Pius ndarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwana ũrĩa ambĩrĩria gũturwo abetithagia kĩongo ũrĩrĩ-inĩ akoya kĩrĩa na igũrũ nĩ ruo. Ũkona rĩu nĩ atahĩkire harĩa thĩ ona aratũmire njethe karai nĩ ũndũ rĩu wa gũtahĩka agagĩtahĩkĩra hau. Agĩtiga gũtahĩka nyũmba thĩ. Ũramũigĩra karai hau? Karai rĩu hau. Na ndagĩtarĩ nĩ atwĩrĩte nĩ ekũmũhe ndawa ya matahĩko. Nĩtuĩka nĩ takĩrutire ũrĩa gwagĩthire tondũ no aragĩtahĩka. Na kanyamũ kau ke haho nĩ karakũra. Itoĩ nĩkĩ kĩragĩkũra thĩinĩ wa andũ ona no ũrigwo kaĩ nĩ mathĩna maingĩ acio. Tagwo mĩrĩre itherũ. Nĩ mathĩna maingĩ magakarangũra mũno mũno mũno. Gakũmaka Ngai nake. Na maũndũ mothe nĩ megwĩka atĩa? Kaĩ nĩ twerirwo ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire mũrimũ ũcio gũthondekwo ti kahora ti ciringi 2. Ũngĩkorwo rĩu ndũrĩ na njĩra ĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩona na nĩma no njĩtĩkie he mwanake ũrakuire. Kamwana ta Mathiũ ũguo rĩu kahana. Na tondũ nyina ndakĩhotire kũrĩrĩra andũ-rĩ akirire kiri. Mwana ũcio athire ũguo ahinyĩrĩrĩkĩire rĩrĩ rĩngĩ arahurũka. Tũramũthikana haha.
gakomaka riu ni ndaririkana mwana cio cio ngoria hi mwana wakwa nake kwaya ningi kuwendia o ucio thireirie o njuthiriirie mwana ucio angungaga thimu-ini arage nyina mami tarore murimu uria ndwarite undu ni mugi ni arahota kungungu angungu akauga mami ino ti cancer ndinayo akakero ni nyina aca ti cancer tondu nyina ni makihithitwo thibitari no ni magicokire kumburi kumenya na nyina mamenya matiendaga kwira mwana no riu riria macokire mwana agicoka agituika ni mamenya gugithuka muno ndituika ni stress yakigire agituika kuhinyirika na akihiruka riu nanie nikio raigua riu kaba ndiraritie mundu wa Ngai ni kwiyaria nawe ni wiyaritie na njira nene thimu uhurite kuhura ino mundu wa Ngai ni kwiyaria na riu tondu tukwendaga 100 ria 200 riu tutigitie 100 rimwe ria 48 igana rimwe no muthenya wa Christmas na umenya ni Christmas na ndirĩ na pressure nene rimwe pressure ni hambaga riria riu ndathinika muno ni undu wa andu ni haicagia thakame ni thiaga kaiguaga rimwe ni thire ni haicaga nganyua ndawa na riu ciakwa itiagaga nyumba cia pressure tondu riu ingiaga kunyua ona ni ni no ngoro na thina na ni thia kiriniki riu andu aria murenda gutuma kindu ri tumai anyita cucu ndireciria atiriri andu aya tondu ni muthenya wa Christmas ri matume haria megutuma njigue ni ta mamba gukinya muico ri nie nyinuke anyita uinuke riu thaici nguthuke mucii na wandu marie thiguku mape marie thiguku riu ri tutware mwanake ugwitwo mathuthi ni ari NHIF ngari ni kugatu onayo nonogire nukwiyumia ndinogete muno nukwiyumia nebe waikara thi network ni ora mathu ni kuhurira murata wakwa witagwo Skora utaga wira kwa NHIF ona akiamugatira NHIF kareria he mutumia watwirire tugate HCF iyo twagatari tweterere ikarangia ngathi kana mieri 3 niyo mathi niyo ni agatirwo mathi ni mugatire o ni agatire na ko karatathi kau wow no gatinite mieri ire hagiri gatinite mieri 3 okay atinite Ngai witu na hinya no thacia muriaga cia mwana uyu ikahora ni gwaturaga ya turaga muno kai waikaraga Kayole Muranga Muranga ni thikarite Muranga he andu hetagwo Kayole kayaga iyo ni mundu wi Kayole ni ndirakigwa andu makiuga ni makuonaga Muranga na thiku ici matikuonaga arakire muthondeki wa nduthi haria hawa mitwe urathondekaga nduthi ni arathondekaga nduthi hawa mitwe athondekaga nduthi hau hawa mitwe koguo Kayole ni oikaine Kayole ni neba no riu kuma imakuo ri murimu ona ndwambiriria riu anga ni umurite tutekumenya ni uramurite mieri akuya mieri 6 tutekumenya kana na kuu mbere tugigacoka riu kurugira riu ahana ri ni urari mugirite muno ona andu marakemaka muno nginya muhunjia Hamani tondu Hamani ni murata wake muno ni amuthondekagira nduthi riu Hamani ona aranjirite ndimwire amwarĩrie tondu nderiga kumuona ndakimwira mathu ni arwarire ndaumaga mucii mathu ndakamake mathu maundu maku ni mekwagira ariria andu aya hindi ingĩ umere makuhe mbeca cia thibitari nigetha nani oya mbeca cia thibitari rĩngĩ andũ a wendi mwega ndamwĩhoya harĩa mũndũ arĩ anyitwo nĩ ngoro ya tha anjikĩrie kĩrĩa kũnjikĩria hote gũthiĩ gũthondekwo na hote gũcokerera mũtũrĩre wakwa hote gũthiĩ na mbere na kĩbarũa na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima Ngai nĩ ekũmeka wega ta maka wa karagũ mũndũ wothe ũteithagia mũndũ ũrĩa ũrĩ na gathĩna Ngai nĩ amũrathimaga na kĩrathimo ndũkaneterere ũheo kĩndũ nĩ mũndũ ta kwĩrwo ũrathimwo tondu kiugo kĩu werwo nĩ mũndũ ũrathimĩka ũrathimagwo maita matangĩtarĩka very true na angĩkorwo we hau na nĩ ũraiguithĩka atĩ nĩ ũkwenda gũtũmĩra mathu kĩndũ ngũgũthaitha tu ũtũme tondu ndigũikara mũno gũkũ nĩ thaa 8 na 38 na gĩkinya thaa 9 ngũkorwo ngĩrĩkia cũcũ gĩkinya thaa 9 gĩkinya thaa 9 nĩ ngumagara watũma haha 2,200 okay
mundu gwitwo 0718 257 095 angikorwo ngoro-ini yaku he kindu raigua ni ukwenda kuhe shosho wa Gikandu nigetha athondekithie mwanake wake ogwitwo Pius tuma oro riu tondu gikinya thaa kenda nigwitikira ona ni mukunjitikiria thie na njitikia ati kiria mwaruta umuthi na kiria mukorwo murutite umuthi ni tukwira Ngai ni wega umuthi muthenya uria ngwirire shosho ni muthenya wa thiguku andu no chapa mararia wona wakarangu ni tine milioni ndingihota kuruga ni hakiri ciakwa ikire nomo endwa ngoro na ndie ndirehuria na toma ndakwira niko tukanirwo tukamake andu aria angi magikena ri ni wina ihoru ya murigo ndukenaga uiguaga atia mundu ni uiguaga ruo rimwe gutuko kana ona muthenya kwe hindi nyitago ni ruo ona rwanyanjiriria haha taruthiururukaga rugoka nginya na guko riu ona ndakoma ngaiga ni taroka haha uguo akoma na mwena uyu rugacoka nukamake mwana witu maundu maku ni marore ni Ngai na ikorwo wi hau na ni ukuigua ni ukwenda kuhe mathu kindu namba ya thimu ni 07 ndirona andu ni maratuma piu 0718 257 095 0718 257 095 na umuthi ona mungihota gukinyia nuthu ya mbeca iria turetha muthe no njage kumathenia muno cucu muthenya uria mwana kia gukorwo agitwarwo thibitari witira gitwarwo Kenyatta uhurire tuthie tumutware nawe icio ingi ni cikuoneka na ni njui hari andu meguthie na mbere na gutuma koguo umuthi ngwiciragia atiriri cucu ureke andu aya makinyie 100 nega uma na kindu aca diuma kindu diuma onake ici ingi igana ri mathuri wenya muko mugithie thibitari unjire mweri 3 Januari mweri 3 niro mugathie ona hari andu magukorwo magutumeire hari mundu tauma nacio muthi na mweri 3 ni agagutumira mweri 3 Januari niguo tugathie munjitikirie mbeca kinyia 100 umuthi igana na sofa twina 60 ni Ngai uguo tutigitie 40 cia kinya igana ri twambe tuthie muthenya ucio ungi mukorwo mugithie thibitari mweri 3 unjire ndimere ithu to urateithika na kuri uraigua tuki ona twiraigua uguo agatuona ona twarikia na ni aikuigua ngoro-ini ndanahota kuikia kindu na ni agucoka kuongerera aikie absolutely ni tondu riu ni agugikorwo akimenya ati ndaraikia cia kine no araikia ni undu wa thina wa murimu exactly 0718 257 095 0718 257 095 tuthiete wega piu okiria wina kio ni umuthu na ndirarora ona kana na igana tau na tungituma andu ayothe me haha mundu igana kana magana meri mathu ni athondekwo mario haha thimu-ini ino andu ni aingi ndu akumona ayothe mundu athoma tumaitho tutu tumaitho tu turauga ate kamaitho kau karauga hena andu 700 ndirona andu ni aingi 0718 257 095 ni andu aria mamaratuirorera acio menja gwaku othe ni mahutio ni tha cia Ngai taru Jane Wanyariara ri USA ri ai gutumira 1600 Wanyariara US Margaret Dashire onake ni agutumira 300 nduge arathimwo nake onake ni arathimwo Ngai wa murathime na mwike Joseph Kamau ni agutumira igana Ngai ni amurathime mundu ugwitwo Wangari Muthigani ni agutuma 500 othe mundu othe ni arathimwo Paul Ndungu ni atuma 200 thengio na Ngai amurathime Moses Gitau ni atuma ciringi 100 Ngai amurathime na mwike okiria mundu ena kio githiti kio tauga mundu atume ciringi tikibungo oru cia kinya thaa 9 ni ngutengera ngakirore ona ni andu aitu ciringi tikibungo wa karanga ndakwira 0718 257 095 etigua 0718 257 095 wonderful thank you so much na guku tu kiharu Gikandu tigiti andu 38 matume ngiri tuhinge na Ngai witu ni akumurathima thengiu muno kamiri kanyo kabinga ya rokurathima ona we no watuma Marion kama Ngai akurathime no watuma may God bless you so much
0718 257 095. Margaret Mwangi. Wow. Margaret Jabi Mwangi. Thengiũ mũno Wanjikũ wa Mũnyĩrĩ na Mũthoni nĩ mũraruta wĩra mwega mũno mwĩna mũndũ gwĩtwo Lydia Mumero. God bless you so much. Magi Jamex, God bless you. Kamere Kanyo Kafiga witũ arokũrathima mũno. 0718 257 095. Ĩtiguo? Nĩguo wa Karangu. Ĩni. Uga Karangu. Karangu. Wa Mũraya. Karangu wa Mũraya. Wonderful. Wonderful. Nĩ hĩndĩ ndakuona live. Ĩndo wanyona live. No ndĩrakuona rĩu handũ ndĩrarĩ TV-inĩ ũkĩina. Hwaĩ. Ũgĩte mũno. No nginya tũine. Ũrarĩ na gakuo kararĩho kamahũa ndĩrarĩ na gacati ka mahũa. Gracious. Nĩ ũrangenirie mũno. Thengiũ mũno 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 mũno. Ndĩrendairio nĩ mũirĩtu ũyũ wendagia nguo harĩa Mũrang'a. Etagwo Gracious. Ũragũra kakũthiĩ event yeni. Mũyũ mũndũ agĩthiĩ. Oiko nĩ mũranjĩrũragĩra rĩu no nginya ũgĩthiĩ wĩ smart. Wĩ smart nĩ ma. Wow, 0718 257 095. Tuthiĩte kũrĩkĩrĩria na kĩrĩa gĩothe mũgũkorwo mũtũmĩte by thaa kenda nĩkĩo tũgũkĩamũkĩra na ngatho tondũ mũthĩ nĩ Christmas. Mũnjĩtĩkĩrie nyumĩre na nĩngũmenya atĩ wanjĩrwo na ndabea cia ndawa gũtirarĩ. Gũtirĩ ona ta rĩu nĩ akwendaga kũgũrĩrwo ndawa nĩ ingĩthire kũgĩra no ndiuma kĩndũ. Rĩu mbeca cia ndawa rĩ no nginya akorwo na kĩndũ. Mũndũ wĩna kĩndũ ahana ũguo wakora ahana ta. Ndĩrona ndugagĩra hau nĩ mathĩna ma mwanya mwanya. Ngai no arĩũka. Ithe nyũmba ndĩrakirwo? Nyũmba ĩ gwakwa kariko na tikaba ndĩrũgamia mabati merĩ o hapo. Ndakwĩra wĩ mwakĩre. Nĩ nyũmba nĩ gathundũka. Wene wĩ gũtũra ũganaga thirikari ya Jubilee. Ya Jubilee. Rĩu ĩno ĩreĩta UDA. Ndĩrona mahakĩte kara ya UDA. Na nĩ wega. Nĩ UDA damu. Ona to ũkorwo maroria katũtue kĩrire cia UDA. Toko maroria kaĩngĩ kĩrire cia UDA. Ndiana UDA. Ndakwĩra we wa UDA. Nĩ wa UDA damu. Abainyu mũhotanaga na siasa. Nĩ cianemire. Niĩ na ti gũthithiaga. Ndiakwĩra nĩ kanua kwaria. Kanua gaka noko kandwarire kũu. Tondũ ndagĩthire handũ kamũcemanio ga thukuru ngĩkĩaria. Kamũcemanio kau nĩko kandikithia kũu. No niĩ nĩ ndareganaga na bibi wa ithiĩ. Tondũ ndiamĩonaga wega tondũ angĩkwĩra akĩreho mataũni-inĩ thomo-rĩ gũkũ tũrĩ ndĩrakĩreho na gũtirĩ aumire rehete icagi-inĩ. Rĩu niĩ ndakuaga hau tondũ kaingĩ Wanjikũ tũtoĩ gũthoma. Tũngĩreherwo tũtingĩhota gũthoma kĩrĩa nyamũ ĩyo mamĩtaga BBI. Rĩu gũkũ taũni-inĩ ciareho kũu ikahĩtũkĩrio kũ. Ona gũkũ mĩgũnda-inĩ gũtirĩ na matikĩoĩ na gũkũ mĩgũnda-inĩ tũkoragwo tũrĩ aingĩ. Ĩni. Nĩ inyuĩ aingĩ. We are so many. Hĩndĩ kwaria gĩthũngũ. Gĩthũngũ ndũkĩaririe rĩu ningĩ. Rĩu ningĩ nĩ njaririe nĩ kũmenyera. Na nĩ wamenyerire kwaria gĩthũngũ biũ? Yani nĩ ndamenyerire gathomo kau ndathomithirio nĩ maibada karĩa kanini. Wathomete nginya kũ? 7 ya tene. Nĩ 7 ĩtũticaga ũũ Ngai? Nĩ maya Ngai. Kono wakĩrire hau we ũngĩakĩrĩkĩrĩra. Nĩ ngĩrĩkara kana manager mũnene. Cũcũ witũ warĩ na magego. Kai magego marathire kũ cũcũ? Me nyũmba me ndiro. Rĩrĩ sometimes ndĩ mũgũnda-rĩ nĩ ngũgĩthiĩ namo mũgũnda. Aca. Mangĩgwa kũu. Mayo nĩ makũrĩa. Nĩ makũrĩa irio nĩ. Ahota kũgwa mũgũnda we. Ningĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩ cũcũ original. I'm the social original. Yeah, without teeth. Without the teeth. Yeah. Teethless. Teethless. Ngai. Wakarangi ũrendwo theke. Ũrendwo tũtheke. Na no tũgũgĩtheka twĩra gũtũtheka gwĩtia hana gũtarĩ. Ona mũndũ akuagithĩ to tũthekaga. Na tũkaruga mũcere tũkanyua. Wow, thank you so much. Na ndĩmũcokerie ngatho mũno Ngai witũ ro mũrathimo mũno. Twerekeire kũrĩkia na gĩkinya thaa kenda tigĩtire ndagĩka 12 nĩyo erekeire nĩ ngũtiriha nĩgetha ndeng'ere handũ hangĩ na mũnjĩtĩkĩrie mũhe namba ya cũcũ ũrĩa tũrateithia mwanake wake ũgwĩtwo Pius nĩ 0718 257 095 0718 257 095. Wow, wendo ngiri magana merĩ tu o kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo tũma na Ngai witũ nĩ agũkũrathima mũno na agĩgwĩke wega. Nĩkũmeka wega. Ĩni ndĩramenya andũ me mathigũkũ
andu mathiite icagi-ini muno na ni turahoera thiguku Ngai aria andu maria thiguku na thayu hari mundu roria kana live ino ni umuthi kana ni gucokera ni ndicokagira nie ndi live na sesu wage na wenda kumenya twi live reke tugeithanie na sesu riu githe tutiakigeithanie riu ni wetikia ti gucokera wonderful kugani gucokera riu no kone hindi okira ni aria maraire murekio marugite kuga ngemekwaga tumoko na iguru atia we nawe matwarithĩtie magakinya to nginya urutĩte wĩra mwega andũ magakenera ũndũ ũcio na nyĩmbo ũkaigua nĩ iraka mĩoyo ya andũ nĩ Ngai nĩyo ũkaigua muoyo nĩ tarĩu rwakwa ndainire na rũkĩoe nĩ mũndũ ũngĩ akĩrwĩkĩra YouTube channel yake na nowe wathambĩtĩire rwĩmbo ndĩkĩiganirwo na rũia no riu ni ru mundu ukomeire no ni ni rwake ni ndainire no ngira Ngai ona irigithathi riaku ringi kwatiri no wa nini kigwate irigithathi riaku uriko Bible-ini ri githe gutire mundu irigithathi riake rioragirwo ngabitiuka ni kurauka gwathiri yake ura watunyirwo rigithathi one origithathi wake riu nani ri ndatunyirwo rigithathi wakwa wa rwimbo wa mbere tukoina na niguo riu nyimbo ciurite ciukite kiongo igumaniriire ndiagite nyimbo ta ithano riu iri kiongo hakiri-ini no riu ndingigicina ikarutite tondu riu rutikiri na kiria no ruru ni ndakiinite na ngarikia ndacokagia ngatho ni gugikena reke heane namba yaku hindi ingi 0718 257 095 na andå kiria na andå a kiharo mutigakiria thiguku inyuiki kai murore cucu maturirikano rorerio mwecimu waku gwitwo ndindi-ini mwecimu wa ndindi ni ndirakuririkana na ni ngwendete muno na no ngwihoe undehere thiguku kana unjikirie kanyamu mwana wa tuike wa guthi Kenyatta guthondekwo ni tondu wi MP wakwa kinya mwina mundu gwitwo Kang'ata andu othe aria muri aruta ni ithuĩ muragiturũmĩrĩra ni ithuĩ muratwathari tuiguire itho na ta hindi teno ya thina murimu ta uyu ti murimu mwega wa mwana ta uyu koguo muhecimu wa ndindi Nyoro wi murata wakwa na ti kwiyugithia ni uyu kuria guothe uthia ni ringi ni tucemanagia na tukaraniria muhecimu wa ndindi Nyoro ni ndakwihoya onawe tuika wa guikia kanyamu mwana wa tuika wa gutwarwo thibitari na mena Kang'ata senator ni wow ni megukunyitirira 0718 257 095 wow na mundu gwitwo MCA uyu witu Muturi etagwo atia Muturi Danikani Muturi guku ni township kana ni Wangu guku ni tuhana turi o Biri ward tu town mwe township twe Biri ward mwe Biri ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Biri kwa Muturi ndauga MCA mũndũ gwĩtwo Danikani Muturi wao nĩ rwako twendi na kuri ungi nake wi haha wa mukangu witagwo Kamote ucio nake ateithagia andu ndumwaririe no ndimwaririe na ni muthuri mwega ni urateng'eririe mwana uyu Kenyatta na ngari yake aramugiririe haha aramutwara amutwara ni kuara hairwo ndawa icio riu nigetha mabunge kiriniki gya guthinjwo na kiriniki ri tukiaga tigiti wa guthii agĩtia maratathi we niwe wa matwarithia kiriniki koguo MCA Kamote wi wa bata na Ngai wa moya murathime na mwike wega na ni njui ni eguthia na mbere guteithia ngoro ya heto ya wendo Ngai amurathime na mwike wega coco ni ngukunyitirira nginya haria hothe nguhota na kiria gothe kiaheanwo umuthi giguikara thimu-ini yaku ni ukugura ndawa na muthenya uria mugukorwo mugithii thibitari no ukahurira ni ngakuhurira no nguthii na mbere na kumenyithia andu bwana Pius munjitikirie tu umuthi no nemone guikara muno ndiramenya andu aingi ni megutuma mbeca nigetha makunyitirire Pius na Ngai witu ni agukurathima tamba cokeria andu aya ngatho ciothe makunyitiriire mbere hakwa ni ndacokia ngatho kwi mundu wothe wahota kunyita itemi riu ahota kunyitirira ati no hote guthie thibitari ni ngatho ngucokia kuri we na marathimwo ni Ngai o haria mundu aruta kindu reke atuike wa kurathimirwo na kwaramiria miaka
ate nduma nginya cia ndawa cia ndawa cikocio cigana ngire igurago ni kugera ucio uguraga mbeca cigana ndawa hari mwe ndarĩtwo 12,000 no mũthĩ thiĩ ndamĩgũra ndire mbeca ndia ndamĩgũra ho nyandĩke hau ya 12,000 na igĩrĩ ethiti-inĩ ona ĩ gũkũ nyũmba na ingĩ nyingĩ cokeria andũ aya ngatho nĩ ndĩramũcokeria ngatho andũ a wendi mwega na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũguo mweka wega na mwahota kũhotha mbeca icio ciothe mwahota haha na Wakarango itinathiĩ thimũ-inĩ yake Wakarango nĩ wa bata auge ciũka thimũ-inĩ yakwa na nĩ ndakenera Ngai nĩ ũguo mweka kĩrĩa gĩothe mwahota hote kũgũrĩra Madu ndawa na hote kũmũtwara Kenyatta atuĩke wa gũthondekwo na angĩgathondekwo no ngamũcokeria ngatho na ndĩmwĩre gwaikarire atĩa na gwathire atĩa na no mũkamenya ona ngeto Wakarango tũgĩcokia ngatho mũkĩmenye nĩma Ngai nĩ wa matha maingĩ na nĩ wa magegania na nĩ mwaruta wĩra mwega Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega mũndũ wothe harĩa arĩ na ndiriganagĩrwo nĩ Kenya yothe na andũ arĩa othe me diaspora tondũ bũrũri wothe githĩ ndũkĩrĩ witũ tondũ thĩ yothe githĩ ndĩkĩrĩ itũ koguo andũ othe kĩrĩndĩ gĩa thĩ mũtuĩke a kũrathimwo nĩma tondũ ona to Kenya ĩrakĩhotho na andũ me mũrĩmo me diaspora no maratũteithĩrĩria koguo ndacokeria mũndũ wothe ngatho Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mũndũ wothe kĩrĩa ahotha harĩa kĩauma gĩcoke ciringi nyingĩ amen thengiũ Ngai witũ mũrathime mũno thengiũ mũno handũ-inĩ ha cũcũ handũ-inĩ ha Pius niĩ Karango wa Mũraya na arĩa maranjĩta Wakarango cũcũ nowe wetana ũguo na ũhoro ũcio wa Wakarango wathirĩra gũkũ njuge Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mwĩke wega nĩ ndĩmwendete mũno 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 marauga atĩrĩrĩ atĩ handũ amwĩte Karango aramwĩta Wakarango rĩu nĩ wega mũthikagĩrĩrie mĩena ĩrĩa yothe mĩega so Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke wega rĩmwe nĩ nyonaga na nĩ ndĩramũbũtha mũno no ndirĩ na ũndũ ũngĩ ta rĩu mũthĩ Mathu ndawa ciaku nĩ ngũrĩku wanyita thimũ ĩno ĩna mbeca nyingĩ mũno na tondũ wa itũmi nyingĩ ndigũtinda ngĩanĩrĩra no nĩ nguga atĩrĩrĩ mbeca citinaigana we ngoro-inĩ yaku rĩguithĩka nĩ ũkwenda gũteithia cũcũ nĩ 0718 257 095 mbeca njugaga niĩ ndirĩ mũrwaru tũmaga thimũ-inĩ ĩrĩa ya mũrwaru ũcio nĩwe wĩna bata na mbeca niĩ ndabatara mbeca ngũrora igũrũ nĩ njũĩ kũrĩa ciumaga ciakwa na Ngai nĩ aheaga mũgĩe na holiday ya kĩrathimo tũcemanie New Year no nĩ muone gwĩka appeal ĩngĩ kĩmera gĩkĩ thikũ ici inya ndigaru mũnjĩtĩkĩrie gũtinda ngĩka appeal ĩngĩ tũcemanie New Year no kũngĩgĩtindĩkwo ndindĩkwo njiguithĩke haha no nginya njĩke mũkanjĩtĩkĩria nĩ ngeka no rĩu nĩ wagĩithio nĩ wa Mũratha wa Mũratha nĩ atĩa nĩ ndakũgeithia ngũiguagĩra nĩ arega gũtũthomithia harĩa Kĩangage hĩndĩ harĩ Kĩangage ani wa Mũratha na nĩ athomithagia andũ wega mũno ũcio ingĩigua agĩthomithania we namba yaku agũtũmĩre kĩndũ wa Mũratha nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ mwega namba yakwa nĩ 0718 wa Mũratha 257 wa Mũratha mũndũ athiaga atĩrĩrĩ mĩgania maita matatũ 0718 wa Mũratha 0718 wa Mũratha 257 wa Mũratha 095 wa Mũratha cokera rĩngĩ 718 wa Mũratha 257 wa Mũratha 095 wa Mũratha mwanake ũyũ ũrathiĩ thibitarĩ nĩ woyo nĩ wakĩmuona ũrĩa anyuĩkire gũthirĩrĩkĩra no Ngai nowe gũkĩmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega nĩ njũĩ wa Mũratha ndangĩndiga ũtheri ndangĩgũtiga ũtheri ndangĩndiga ũguo reke ngwĩre kana hena mũndũ ũngĩ ũkwenda gwĩtoro ũguo Mũratha githĩ ndaigua ngwethere ũngĩ njethera ndĩmwĩte nĩ ekũnjigua ũyũ rĩ ũyũ wĩtagwo rĩrĩ Wanjikũ wa Mũnyĩrĩ rĩ ũyũ nĩ arĩ indo Wanjikũ wa Mũnyĩrĩ mwarĩrie Wanjikũ wa Mũnyĩrĩ nĩ ndakũgeithia nĩ wageithio nĩ cũcũ wa Gĩkandu na ndirakũĩ makĩria no rĩu nĩ ngũmenyete through wa Karango Karango wa Mũraya Karango wa Mũraya nĩ atũmĩte ngũmenye na nĩ ndagĩkũgeithia mũno mũno nawe nĩ ndakwendirĩria thigũkũ njega na ũkĩmenye thĩna wa mũrimũ nĩguo ndĩkĩrĩ naguo onawe Ngai wa muoyo akũrathime ũkĩnjikĩria kanyamũ karĩa ũkũhutio nĩ Ngai ngwethera mũndũ ũngĩ to ndingĩmwĩra nĩkĩ ekũhenia kwĩmenya ngwethera mũndũ ũngĩ nĩ ma wa Karango Karango rĩu nĩ ũtarĩ rĩu no nginya wĩkĩre wa atĩ Karango wa Mũraya Karango wa Mũraya ndekũriganĩra rĩngĩ wa Karango wa Mũraya
sitasahau tena Karango wa Muraya. Arĩria rĩrĩ. Mũhe mũndũ ũngĩ wa kwarĩria. Neni. Ona magĩkene. Wa Gaturi kwa gĩkũ. We mwĩte ũguo. Julius wa Gaturi nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ mwega. Onawe nĩ ndakwendithĩria thigũkũ njega. Onawe Ngai atuĩke wa gũkũrathima na gwĩke wega. Na kĩrĩa ũngĩigua Ngai angĩkũhotithia nakĩo niĩ nĩ kwĩyaria ndĩreyaria nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wakwa mũrwaru. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega ũkĩthikĩria kĩrĩa ũrathikĩria na harĩa gĩkuma gĩcoke kĩndũ nakĩo. Namba yakwa nĩ wa Gaturi namba yakwa nĩ 0718 wa Gaturi 257 wa Gaturi 095 wa Gaturi. Nĩguo 0718 wa Gaturi 257 wa Gaturi 095 wa Gaturi. Nĩ mũno ũrĩkũ ũngĩ ũcio ũrenda? Ndũkende kũriganĩrwo nĩ. Ndũkende kũriganĩrwo nĩ namba ĩyo ya cũcũ. Ya cũcũ wa Gĩkandu. Na mũhe ũngĩ. Reke na mbere ndĩmendithĩirie thigũkũ njega. Ngũhe ũngĩ. Onao makene. Rĩrĩ. Ndĩrenda gũgwethera rĩtwa iritũ. Ndegete gũtũtambaga. Ndĩrenda gũgwethera rĩtwa iritũ. Nĩ ngũritũhania narĩo. Lilian wa Karanja. Lilian wa Karanja nĩ ihũthũ mũno. Lilian wa Karanja nĩ ndakũgeithia hwaĩ-inĩ mwega. Na nĩ ndakwendithĩria thigũkũ njega Christmas na mwaka mwerũ wĩna irathimo wa 2022. Na ihinda rĩrĩ nĩ kahinda ndĩreho yaria nĩ ũndũ wa mwana wakwa arwarĩte. Na nĩkĩo ndĩrakwendithĩria mũthenya ũyũ mwega. Ona gũtuĩka nĩ mũthenya wa Christmas no kwĩyaria ndĩreyaria nĩgetha mwana ũyũ atuĩke wa gũthondekwo. Namba yakwa nĩ 0718 Lilian 257 Lilian 095 Lilian 0718 Lilian 257 Lilian 095 Lilian. Ũgĩka ũguo Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Happy Christmas. Happy holiday. Happy New Year and a good holiday. Thanks a lot. Thank you. Twende unisindikishe. Pius. Tũkwaria. Nathimoi. This is your cow. Cũcũ kĩoro gũtirĩ gũkũ. Kũ? Arĩa makaga nyũmba matiarĩkirie kĩoro. Ona matirĩ maka kamwana karĩa nĩko kareigire nginya. Kĩoro haha ti hega. No kũrĩma nĩ ngĩrĩmĩte wega. Ũrenda gũthiĩ kahinda? Andũ ndĩmarĩrie reke njarĩrie. Gũkũ nĩ njũĩ gũtingĩaga mũrata wakwa ũngĩiguithĩka atĩ no ende gwaka kĩoro gĩkĩ. Gĩkĩ kĩoro gĩa cũcũ ti kĩega. Na tondũ arĩa makaga nyũmba makire o nyũmba. Kĩoro hatirĩ. Nĩ wona ũrĩa kĩoro kĩu kĩhana. Gĩthingĩte na ikonia. Gĩthingĩte na gakonia. Ai haha ti hega wapendwa. Hũthĩrai o namba ĩyo mũtũmĩre cũcũ kĩndũ. Kĩoro by the way nĩ kĩenje harĩa na gĩgakorogwo thĩ. Rĩu kĩrĩa mekĩte no material cia gwaka ciagire. Hau ti hega cũcũ. Ti hathaka. Haha ti hathaka ona hanini. Ti hathaka no ngũgĩka atĩa wa Karangu. Tũheane namba yaku haha ndũngĩaga mũndũ ũgũgũteithia. Namba yakwa nĩ 0718 257 095. Ti kwenda gũkorwo ngĩthiĩ kĩoro ta gĩkĩ nĩ harĩa hinya wakwa ũkinyĩte. No hangĩgĩa mũndũ ũkũhota kũnyonekanĩra andeithie rĩ niĩ ndingĩaga kũmũcokeria ngatho na njuge nĩ anjĩka wega. Tondũ rĩu ithe ndũrona no ũingĩrĩte mũndũ angĩkorwo na rũgongo nĩ egũgĩkuona. Gĩkĩ na ndingĩona nĩ kũigua ndĩ na bata nakĩo. No ndũgũthiĩ. No rĩu. Nĩ wakiona ndĩ waremererwo. Ũcio rĩu. Rĩu ndikũmũ. Ũrĩma wĩ mũrĩmi. Rĩu tũtigũkĩgĩra. Ũrĩmĩte biũ maembe nĩ maingĩ. O nyũmba ĩrĩa arĩ nĩ haha nĩho mheshimiwa agũcenjeirie mũtũrĩre. Haha nĩho anjenjeirie mũtũrĩre. Maya kaĩ korwo nĩ makũrũ Ngai. Nĩ makũrũ. Nĩkĩ itana
Maria mangi. Kiria mekete matiambiririe kwiguithia. Matiambitie kwiguithia. Okay. Oya makunjuragia gumboot ni ciake. Ni wakiona wira wacio. Mwakiona wira wacio. Ni akenegeria gwithia nyama. Ni cucu. Manyira guthieke. By foot. Ari na ni automatic. Ni automatic. Tugekinya haria kiandai. Ngunengere. Unengere ndimumagaririe. Ya tiri na problem. Ni na go Kenya na nyagie ugaga cucu ni kuhanda. Ugitwarithia ngari. I'm a competent driver. Competent. Magego na pronunciation ndigiokaga. Pronunciation ndigioka wega. Riu handu ha kuga competent. Akarandu. Haha ni mbere. Haha wekuo. Ni mbere hothe. Haha wekuo. Utire kindu mundu angigia atahereiru iguru. Uria kwira ma. Iguru. Kauge. Kokianireire namba matiguke. Ate. Ngumweherera. Mwanaki. Ndokiogeithia wakarandu. Wakirete amani wakwa mai wa nduthi. Ni etagwo Munisi. Ukaikara na haha mbere. Itira gatagati. Joshua. Ni muguthi guthaka. Kana njikire iratu mugathabira. Weta ingira. Munisi. Kanyu magario wakarangu. Ni wega muno kuiga. Ni auto. Ero kuna ni auto. It's a very good vehicle. Na no ndireherwo teno. Andu maranyumiriria makanjira no ukagia ngari one day one time. I will get have a vehicle. A day is coming. Which I don't know. Ukijagio na ngai muthenya ucio. Nge ndugukiumira uguo tuthiururuke uguo hadi. Nigetha ngugurire mutu. Anaona andu no maragutumira kindu. No mahe namba yaku hindi ingi. Namba yako ni 0718 257 095. Hiyo namba ya kunyonekanira. Na ningukira ni wega. Makihuri. Uyu ni wa Nairobi. Uyu rahura eta Timothy. Mwira ni akuhura baadaye. Ni akuhura baadaye. Uyu areto Samuel Mwangi. Ninaona guku gwaku ni kwanyu ni kuharuruku. Ni maneno yite hena tabiri. Ni. Ni to maratuma. Tuma hena namba yaku ringi. Ni ngomkebie na mbere makiombe na murimu ni ukuhona. Mwana ni akuhona uyu. Nde handu araga kuhona. Ni agutumite magana Dumahe namba. Namba yakwa ni 0718 257 095 na muthio na mbere tondu wakarangu riu ni guke mumagaria athiete ndi mumagaretie atuike wa gucoka makao na agakigeithia andu ake na riu mwagithie na mbere gugituma ngai wa muoyo no kumwika wega. Ajira we competent driver but you can drive the car. I wanted to drive this vehicle at your age. At my age. How old are you? I'm 65 years old. 65 years. 65 years. Now you will drive barefoot without shoes. Yeah. Come. I'm going to do so. This is my daughter. Your daughter Nelius. Nelius. Yeah. Gora goa tieno. Sio nyitaka ugathi. Naka. Au heka iguru haha. Oja. Oka shosho. Etiga gutujia kihuru. Ndigucerie gite nigetha giuka. Ndigucerie munene. Ndigucerie wona ndereba. Wewe muru ranga. Ngokira ha musibi. Ogwa ba ko ha musibi. Ndio kuhura ha. Ugo nego competent drivers mekaga. Haya. Adara yiria. Ayo ni breki. Ndikira tena. Yes.
Hai. Ni weno. Ino ni hard brake. Ino ni hard brake. Na ndingene Ino kile ya ni yako guoko. Ni uguo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Leke wapi akweherere. Wacha huyu aondoke kidogo. Okay, haisa diga gutiga wakarangi. Wakarango. Aya, rĩu rĩ. Acokie gĩtĩani wakuhĩrĩria. Nĩ sawa. Nĩthia harĩa nginya harĩa maguta marĩ. Yeah? Ni ngakĩmakinya ngĩonaga. Twende. Tũthiĩ rĩu. Nĩ rurumĩte. Nĩ wakinya maguta maingĩ. Icio nĩ maguta rĩu ũgũkinyĩte. Nĩ maguta rĩu ndĩrenda kũrekia hard brake. Kaborange breki. Breki-inĩ nĩ ndĩ. Kũgũrũ kwĩ breki-inĩ? Kũgũrũ kwĩ breki-inĩ. Biũ. Nĩ hard brake. Abotige coka na gũkũ wehere. Ngoja kidogo laga breki. Kidogo tu ino ndirangagwo muno coka na haha. Kare we twaraga. Ino niwe gwĩtwara rĩu ranga tũni? Tũnini tũguta. Good. Nĩwona rĩu nĩ tũrathiĩ. Oka rĩngĩ haha. Ngari ĩ sawa wĩ drive. Hau. Ũyũ rĩ nĩ mũtumia mwenzako. Ndũkĩmwĩre akweherere. Ndũkĩnjerere njĩra we. Piti hapa. Sikuja upiti hapa. Mũtingĩigana. Mũrakĩenda tũthiĩ gĩthaka rĩu. Oka rĩngĩ. Hau. Good. Nĩ ũguo. Haile. Mũkĩhana atĩa? Ũhoro wanyu? Twara wakarango. Auma gwakwa ndĩ na mũrwaru. Mũtinona raivu ma. Yo ai namba 0718. Ndĩ raivu wakarango. Nĩ wakarango. Ndakĩmwĩra nĩngĩtwaraga na cũcũ wa gĩkandu. Agora nginya itethambĩte. I'm very dirty enough. I don't mind. Yeah. Congratulations. Thank you and have a happy Christmas and a happy New Year. Yeah. Thanks a lot. I need to more data muno. Thank you. I'm a singer. Nĩũronire ndĩna rwĩmbo. Wĩna rwĩmbo. Rũrairwo nĩ mũndũ arekĩra YouTube channel yake. Araĩta DN Gĩtonga. Nĩmekũnjugurĩkĩra wakarangwo hahe wa mbere. Thank you. Na ithuĩ reke tũgĩthiĩ. Wakarango. Nĩ tũgĩthiĩ rĩu. Ũcio nĩwe njetereire. Coka bara. Kwega. To nginya tũkĩrũnge magũrũ. Rĩu nĩ tũthiĩ o kahora. Thiĩ ũguo. Rĩu tũtithiĩ rĩu. Good. Coka hau. Nĩ ũguo rũgama nguonie. Rũgama. Haya. Asa, nona hau? Nĩ harakũhĩngĩca. Rĩu tingĩgonye haha. Nguonie cũcũ. Tingĩgonye haha. Nguonie, ngũrutĩre barabara. Ũndutĩre barabara, ingĩgonya magũrũ rĩ. Ndĩrorete gĩthaka. Ndĩ haha. Werekeire mũgũnda. Ngũhererie hau. Oka. Hingũra hanini nguonie. Hingũra mũcere. Good. Oke na haha. Jere. Rĩu na nĩ ndathomire na ngĩndĩrona raithi. Ũrenda gwĩkĩrwo ũrenda nyamũ ĩtagwo rĩrĩ. Refresher course. Ona nĩ rĩrĩ. Kũrĩa ndarutĩirwo nderio Ũkana haha ingĩra haha, ingĩra mwena ũyũ ũngĩ nguonie. Ũgũtwarithĩria mwena ũrĩa. No gĩkĩ. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũgũtwarithia twehera haha, ingĩra nĩ hingũrĩte. You are dirty enough. I'm very dirty. Borore thimũ yaku kana no ũratũmĩrwo mbeca? Andũ no maratũma hihi Mwathani Jesũ. 0718 257 095 095. Mwega mũno. Aya, ũrenda kũrĩa kĩthi gũkũ ngũgũrĩre thiĩ na thayũ.
urenda ukicemania na Ngai rucini ruro kuria atiriri urenda ki ngwenda kuria nada nduka ino ni nduka neria no nduka iriku ino neno ino ti hingure ni hingure no haha ino ina M-Pesa ni nduka ina riku ingi neno no nduka no ino niyo ina indo nyingi kuri haha na my father is very poor I have 63 years old one 80 years old my father your father emwe oyo guku nyumba yake niona gakari gaka haha karugamite ni twana twake twoka kumugeithia guku riu your father ona ni okuma muone 1 minute omuone tu your father my father 108 years haha haha ni ukumuona wa karangu karugaire no nginya ugeithie my father ukamwendia mwatioka mwite kwaja mundu amwitaga ihenya hiuha ubati kumwetana githungu atengere wendo hiuha amenya atiriri quick service ni quick service is needed we service is needed wena mutu wa ngano urendi atia ukana gakiureta nguonie kuja gakiureta wena ko wewe kwenda gwikara na thimu Cucu njira niki nakio utari ngugurire ni kwa nyumba ndigukuhitha wa karangu na kigutiri utiri kindu kwedo kuma kuu no gacumbi ndirohete wina mucere ni urorio wina mucere urendi atia kilo ikira kilo 10 800 aya ndego ndo akire ure wendagia atia tauni ukurehe ugukirehe ndego magana matatu matwe ndimwikirire mikebe iri nduga kindu kiu kingi urenda mutugithe ndwagura ngano ndiekirete wa ngano wamwikirira igana ukwenda igana tuga ige kwira mbuva cucu wikire 6 6 ini 6 ni magana kenda no uratara ngima ni igana 6 ndikwenda kuhinyiriria ngima urendi atia 660 na wekira niki kingi cucu urenda maguta ma kuruga maguta ma kuria kabuyu kaumaga atia garita igiri ithano akiri gwathi guku ini ekire lita ithano ngiri imwe na matano riu urauga lita cigana 5 aikara akiona tari raithi na maguta ni mongereirwo niguo haya makuria ni wekira gacukari na guka ndakinyuaga nduhia ni ndimurehagire cai every day na ndia kilo 5 kilo 5 coka mbeca cigana no wikire tuboco twa guka niendete tuboco muno na tuboco guka niendete mboco muno mugendete mboco kekati coka ki rehe namba we nduhe namba 59 776 032 Cucu ndagura indo cia 5,000 na 500 hau 5,000 na 500 uthie utarirwo indo cia 5,000 na 500 nginya cithire no waria Christmas ni ndaria Christmas ukwenda kuga atia no njerire Ngai ni wega ndatuma ndagura indo cia 55 na ndamwikirira 56 nigetha ugie na cia kuruta mbeca icio ciothe ri o irio ciothe nginya ithire nanyita mbeca Ngai ni akumuhe mbeca ni nguheo ni Ngai witagwo maco wa ithaka ndagutumira 5,600 oguo 5,500 nicio cia cucu igana ri ria kuruta niguo cucu ukwenda atia ngeithie guka your father eheria igangario haha hau haha aya yes niĩ thiaga na Iriana ta ndora ndĩna Iriana muthuri ucio ni mukuru muno no ni yakite gatuka gaka ni gake your dad my dad muciara muthuri wakwa ucio waku okay na ni mukuru biu no he kaire kije gukite kamuhe gathiguku hello ndira kimenya ni muciara
ndako. Ĩĩ goko geithia baba. Ageithia mari magari. Oko no geithia tu akarabu. Monica. Ado kwa yogere. Nenda mudumana ta. Oni sister yako. Ona nĩ ndĩ mwega. Tagwo Karango wa Mũraya. Mũrega. Magũcerera cũcũ. Akĩnjĩra njũke ngeithie mũthee. Na arata akwa nĩ haha na aingĩ mũno. Rĩrĩa ndamera ndĩrenda gũka kũgeithia guka wa mĩaka wajia ni gani? 108 arathi 109. Igana rĩa kenda. Na 109. Manjĩra atĩrĩrĩ nĩ wega njũke nĩkĩo wona thimũ ĩno nduga hena andũ hakuhĩ 1000 marakuona. Marona baba. Ũkĩmageithie rĩu ũkĩmere mũrĩega okuoya guoko igũrũ. Oya guoko geithia andũ aya. Ĩni. Thengio mũno ũcio nĩwe mũciari. Wa cũcũ wa Gĩkandu. Ya. Ngai witũ aro mũrathima mũno nĩ tũmwendete mũno. Thengio mũno guka. Thengio mũno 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 mũno. Ona nĩ no ngũkũhe thigũkũ. Nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega. Nĩgetha ũkĩgũrĩrwo kanyama itiguo. Ona kanyama we nĩ ũrĩaga. Hena magego makũrĩa nyama. Nĩ arĩaga nĩ amunyaga. Ngacokia ngatho mũno gũkuona. Ũrĩa nĩ my sister. Na ngĩkota kena mũno. Ira hwaĩ maraia nyura. Kanitha ũrĩ kwa kaha. Ngarĩka. Na ndakenire biũ. Ngerore kana nguona 2000 haha. Gũtirĩ kĩndũ kĩgata gwĩka. Ngĩtigĩre mũthuri ũyũ akĩgũrĩrwo kanyama itiguaga. And thank you. Ĩno nĩ ngiri. Iyo nĩ 1000. Kenya nĩ ĩna mĩaka igana rĩa kenda. Igana rĩa kenda. 109. 7, 8, 9, 10. Ici nĩ 2000 awa. Ndũgĩtuĩre mata gĩthũri nĩgetha ngĩrathimwo. Nĩ ũgũkĩra. Nĩ ũkĩra ũnjarĩrie kĩrathimo ngĩthiĩ. Mũrũgamie barahota gwĩka Ngai rathimo mũno. Nĩguo mũthuri tũtũraga nake. Eke ndĩmũharĩrie gĩa kũrĩa. Aya othe ũrona rĩ mokĩte gũcera. No niĩ nĩ niĩ ngoragwo na mũthuri ũyũ every day every time. Kĩroko hwaĩ-inĩ rũcinĩ no nginya ndĩmũrehere irio. Guka. Kinya sana. Ũkwenda atĩa niĩ ngĩthiĩ tondũ nĩ ngumagara. Rĩu rĩ. Eke ngũikie wega. Rehe ngũikĩrie baba. Rehe nguonie harĩa ngũgũikia. Nĩ wona harĩa ndĩ? Niĩ ndĩ mwarĩ. Ndĩrokĩrwo nyumĩte na gũkĩambu. Nĩ ndakũhuka nayo. Ndĩraiguĩte gũkĩmuona. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ngiuga rĩ. Ingiuga mbere ya Mwathani. Akũige wega. Gũkũ thĩ. Kũringana na ũrĩa ũnjigĩte Mwathani. Tondũ kĩroto kĩrĩa ndotaga. Ngauga nĩ ũnyendete. Noguo ingĩenda ono akoragwo akĩrota guo atĩ nĩ ũmwendete. Amen. Rĩu rĩ. Na andũ aingĩ mũno marakwĩrorera ũkwenda kũmera atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩmera kĩndũ kĩrĩa kĩnene gũkũ thĩinĩ wa thĩ nĩ ngoro ya mũndũ
gwĩka kĩndũ kĩmwe Yesu Kristo augire enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete. Na kĩu nĩkĩo kĩhota kĩrĩa augire kĩega. Agĩcoka nake Mũgĩkũyũ akiuga ngamenya mũrĩ akwa mwendana. Tondũ gũtarĩ maũndũ macio ma wendani thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ ũndũ. Aca. Andũ aya makwĩroreirie rũmbio nĩ wakarangu ngĩenda magũteithia atĩa nĩkĩ ũngĩenda harĩ o? Rĩu rĩ kĩrĩa ngĩenda harĩ inyuĩ rĩ ũguo weka rĩ nĩ ũiganĩire nĩ mwega. Ũcio nĩ mũiganu. Ũcio nĩ mũiganu na Ngai nĩ ndauga agũikũrũkĩrie irathimo mũno mũno tondũ wa wendi waku mwega. Guka nĩ ũrĩ thimũ? No ũhũthĩrire ĩno. Ũhũthĩrirwo no ĩno. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda na gũtũmĩra guka kĩndũ rĩ atũmĩra cũcũ githĩ gĩtikĩrĩ gĩkinyu. Kangwĩre ũyũ nĩwe ũnjigĩte gũkũ. Ũyũ matukũ mothe kĩrĩa gĩothe ndĩaga kĩrĩa gĩothe nyuaga kĩroko nĩ ũyũ. Nĩguo gũthera nĩwe tondũ angĩũka akore ndutĩte nguo na ti njega no agakua agathiĩ agathambia agacoka akandehere. Nake atuge atĩrĩ ũndũ ũcio waugwo nĩ baba rĩ nĩ ũira wa ma tondũ mũtumia wa my brother na akoragwo na harĩ handũ horu tondũ atigirwo handũ horu biũ. Na rĩu tondũ niĩ ngoragwo na kũrĩa mwena wa Kiambu gĩkĩ kĩa Mang'ũrĩ niĩ ndĩrokĩte kwa ihinda inini no ũyũ nĩ icio nĩrutĩte wĩra wa mũciĩ na gũthiĩ na mbere kũruta ndigũtiga. Koguo no ngĩkaigua wakarangu ngĩgũkaĩra hũtĩte nĩ mũthuri ũyũ angĩaga gĩa kũrĩa njiguaga thiĩ handũ ingĩthiĩ ũyũ atarĩ kĩndũ handũ hakana haingĩthiĩ ũyũ atarĩ irio cia kũrĩa ona ingĩigua tũretwo handũ nĩ kaba njererwo no ndigathiĩte mũrutwo. Kĩndĩrĩria mũrata wakwa no kũhena mũrata wakwa ũngĩigua no wende kũnyongerera kĩndũ ndige twagũra irio mũciĩ ũyũ kwĩre na gĩtĩo kĩnene ko hena kĩndũ ũngĩhota gũtuongerera nyongerera kana ũgĩtũme ũteithio waku kũrĩ 0718257095 tũmĩre cũcũ watũmĩra cũcũ nake nĩ agũtigĩrĩra guka nĩ arĩa nĩtiguo guka Ngai arokũrathima mũno mũno mũno. Na nĩ kĩrĩa ingĩgweta rĩ no njugire akũige matukũ maingĩ na ũhoreri ũcio na wendani ũcio wĩ naguo thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku tondũ nĩ ũhingĩtie kĩrĩkanĩro kĩrĩa Yesu augire. Ona ikara thĩ ũndathime wega rĩu ona ndigũteng'era. Ehe gaka reke hoerwo nĩ guka niĩ rehe gaka ndahoerwo rĩ ndahoerwo reke thiĩ na nĩ ũhoeri githĩ ndũkũhoera guka githĩ ndũkũhoera hoera ngĩthĩra gakobia haha. Mwathani Ngai thegitwo igũrũ matu-inĩ nĩ ngatho nene mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa mwana ũyũ tũtetwonana nake hĩndĩ ĩngĩ twarĩkia kuonana. Ũguo nĩ ũiguĩte mahoya marĩa njugaga hatirĩ kĩhoto mũndũ gũkorwo airĩte ngoro nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ na arĩ na kanua ga kũmwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte arakare tondũ rũmena nĩguo ngoma hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndagũthaitha na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũndehere mwanake ũyũ ũmũthĩ na nĩ ndakĩmuona na nĩ ndauga ũmũrathime ũtũũro wake ũtindĩke o ta ũrĩa ũtindĩkaga warĩa mendete. Amen. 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 Thank you mũno mũno. Niĩ nĩ ndakena na ngoro yakwa nĩ yaiganĩra. Ũguo noguo Mwathani akwendete na nĩ ndakena mũno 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 mũno. Ngai witũ arokũrathima. Thank you. God bless you so much. Oh, thank you very much. Ngoro yakwa nĩ yakena mũno mũno mũno. Ti yaku wiki
nĩ ciothe iria cia mũndũ ũrĩa wĩ haha warĩkia kũigua na ũrĩa warĩkia kuona atĩ Ngai nĩ arathima andũ mataroraine na mataraigananĩtie nĩ ũndũ wa gũtũngana nao na wahingia kĩĩranĩro gĩake kĩrĩa augire ngamenya mũrĩ akwa mwendana. Mr. Karangu, hahe mũndũ ũretwo Anna from USA nĩ atũma 3,000 wongerere he mbeca cia guka nĩguo arauga. Thengiũ Ngai witũ aromathima mũno. Na he ũngĩ watũma 500 o icio cia guka. Wow. Kai mũndũ ũngĩigua atĩ nĩ akwenda gũtuongerera kĩndũ cũcũ tũtige nĩ twagũrĩra cũcũ guka irio wega rĩ. Gĩtoo wega gĩtũhe. Na no ũnjĩtĩkĩrie ndĩmahe namba yaku cũcũ hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ 0718 257 095. Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩke wega, niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ. Cũcũ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria nĩ tondũ wa mĩhang'o rĩ, nĩ ngũteng'era tondũ he handũ ngũthiĩ na nĩgetha ndigagĩthũkie maũndũ maingĩ tiguo. Na njuge guka nĩ ndakena na ndagĩa na mũrata gũkũ na ona niĩ nĩ ũrĩnyonaga ndoka gũkũgeithia. Nĩ ũkaga gũkũgeithia. No ũkorwo nĩ gũtũmĩte ngoro yakwa ĩrirĩrie mũno gũka na haha nĩgetha nĩ ndakuona. Koguo Ngai witũ arokũrathima. Atĩ ndũroria atĩa? Nĩkĩ? Ngai witũ no nginya njarie. Nĩ kũrario ĩhĩ. Ngai witũ arokũrathima. Ũyũ nĩ mũtungatĩri. Na ndĩga mũtungatĩri. Na gĩgwĩke wega sawa mũthee. Horera. Wanyita? No horeire. Ndinoka ũtukũ ndoka mũthenya. Nĩkĩo ndĩkuo. Na ndinoka itetĩtwo. Koguo Ngai witũ arokũrathima na gwĩke wega. Na Yona nĩ ndakena na ndacokagia Ngai ngatho tondũ nĩ akoretwo amenyete atĩ nĩ tũgakorwo tũranĩte ũmũthĩ tondũ gũtirĩ niĩ ndirakũĩ nawe ndũnjũĩ tuonana. Koguo kiugo gĩake kĩrĩa augire ngamenya mũrĩ akwa mwendana ũtangiuma na rwendo kuma kũrĩ mami ndũngĩoka. Nĩguo Ngai witũ aromũrathima na gĩgwĩ cũcũ cokeria nũnga. Na rĩu rĩmwe atĩrĩrĩ mũtikamake nĩ ũguo mũno maũndũ nĩguo makorwo mahana. Aca ndũkamake. Bũrũri nĩguo hana na nĩguo mũiganĩire. Rĩngĩ awa mũthingu nĩ tũgũgũcokeria ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani nĩ ũndũ wa marĩa mothe ũtwĩkĩire. Awa mũthingu Karangu nĩ egũkĩte thĩinĩ wa mũciĩ wakwa nĩ ũndũ wa matha make marĩa enamo nĩ ũndũ wa mũrwaru ũrĩa ndĩnake. Na rĩu nĩ ageria Juni atigĩrĩra mũrwaru ũcio nĩ egũhota gũtwarwo thibitarĩ ona kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ njũĩ no gĩkuoneka na no gĩgũtuĩka gĩa kũigana. Mũthingu ũyũ nĩ wona nĩoka thĩinĩ wa mũciĩ harĩa baba aikaraga na atuĩka wa gũtungata baba na baba ndakanahũte. Jehova mwega nĩ tũgũgũcokeria ngatho twarana na Karangu na arĩa othe makoragwo nao ona arĩa othe manyita itemi igũrũ rĩ mwana ũcio mũrwaru ona kĩarĩ ithaa rĩrĩa anyita itemi nĩ ũndũ wa guka nauga kĩrĩa gĩothe baba rĩrĩaga kana rĩnyuaga nĩ arĩkoragwo akĩmũgũria na nĩ arĩkoragwo agĩteithĩrĩria. Mũthingu nĩ ndahoya njĩtĩkĩtie atĩ Mwathani nĩ ũkũmũcokeria ngatho no mũrathime makĩria mũno nĩ tondũ ũgĩ ũcio Ngai amũhete na ngai icio cia gũteithia Mwathani ũthiĩ na mbere kũmũhe nĩgetha atuĩke wa gũteithagia andũ nake atuĩkage wa kũrathimwo nĩ tondũ kĩrathimo kiumaga kũrĩ ũrĩa wendete andũ. Ndũngĩkorwo ndwendete andũ Ngai akũrathime. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho nĩ marĩa mothe me mbere yake. Ũmũrathime na ũrathime bamĩrĩ yake, ũmũrathime na ũrathime mũciĩ wake, ũmũrathime na ũrathime na andũ ake othe Mwathani ũngĩrotuĩka wa kũmũhonokanĩra na nĩgetha atuĩke o ũguo athiĩte na mbere ndagacoke wa gũcoka na thutha. Na weka ũguo baba Ngai wa muoyo no kũrĩrathimĩkaga. Twĩ na maingĩ mũno baba magũkwĩrĩra na niĩ moĩ nĩ maingĩ biũ baba tũtarahota gũkwĩrĩra kwa ihinda rĩrĩ no nĩ twakwĩra baba onamo macio tũtarakwĩrĩra na nĩ moĩ onamo tuĩke wa gũtũrathimĩra na nĩ igũrũ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. God bless you so much. Tunawapenda sana. Ngai witũ aromũrathima mũgĩe na Christmas ya kĩrathimo na mwaka mwerũ mwega wa irathimo. Ngai witũ aromũrathima cũcũ. Asante sana. God bless you. Nĩ weno ĩgũmũrĩkaga haha. Guka Ngai akũrathime. Twakena mũno Ngai arokũrathima. Thank you na akũrathime piũ ng'endo-inĩ na ciĩko-inĩ ciaku ciothe. Amen. Ngai arokũrathima. Thank you. Asa.